Gikundi gitari gya thirikari kioikaine ta World Vision nikio kiratabaniirie githomo kiu. Murugamiriri wa gikundi kiu kaunti ya Samburu Josephine akiuga mĩario gatagati ka ndũrĩrĩ itiganĩte ni gucũngĩrĩirie matunda mega kuona ati ndũrĩrĩ ici ni cirayũkia gambeini ya kuhurana kurithia kwa airitu na njira njega. Tuhimiza wazazi wasupport watoto wao, tuache FGM kwa sababu tumeona ya kwamba inadhuru msichana, so tunawaomba wakuje tusikizane, tupeleke wasichana wetu shule. Igongona riri ni rikugenirwo ni mubunge wa gĩcigo gĩa Samburu ya irathĩro Jackson Letoi John na uria ũrĩtie aciari kunyita mbaru ciana ciao cia airitu gĩthomo-inĩ nĩguo kũmahonokia ihiko cia tene. Hata watu wa World Vision muweze kuingia huko ndani ili mpate wale ambaye bado wacha hao wasee wamesikia kiasi. Kuna wale ukienda kuambia hivyo watakuangalia kama akili imeruka kidogo. Ruth na Sieku umwe wa airitu aria marari githomo-inĩ kiu akiuga ni ahĩmbĩirie mũtaratara ũcio na ni ũgũteithĩrĩria kuhonokia airitu amwe aingĩ ao ni makuaga rĩrĩa mararuithio. Wasichana wenzangu waweze kukataa kukeketwa, kwa maana ukikeketwa ukamwaga damu mingi, wengi wao wanakufa, wengine wana survive, na wenye wanabaki unapata wakati wa kujifungua mtu anamwaga damu mingi. Riu ndũrĩrĩ ni ciũrĩtio kuhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia kugimaria ciana cia airitu kuona atĩ kũrua nĩ ũndũ iria ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Mũthoni wa Wangari.